Kenya makorwo na kamweke ga kwaria na kwaria ti kuhurana, kwaria ni kwendana, nigetha tukorwo tukiuria ciuria iria andu makoretwo mena cio thiini wa ngoro yao, kana makona uria bururi uthiete na mbere ri ni urathi uria kwagirire. Tondu jogu ni no nyende gukwira ati andu a Mount Kenya marakarire thiini ta kiura, tondu he maundu maingi muno merirwo maria matarekika, he maundu maingi muno matanyite kumana na thirikari ino ya Jubilee matari marekika. Aria amwe mabunjire ciama ciao ni kuririkana party leader witu Mwangi wa Kionjuri ari na kiama kia GNU. Kiama kiu kia GNU aerirwo agikuja na makioya safi na ikihingirwo, na to kiama kiu tu ciari ciama 14 na gugikuguo wothe ma delegates ni metirwo na makiurio ciuria na magikirwo ngufia na agikirwo uyu ni ngamuhe wira thirikari-ini. No rore ati Njogu thutha wa kwika maundu mau mothe akirutwo thiini wa cabinet, na hatire mundu woririo kiuria wa kiama kia GNU, hatire mundu woririo kiuria aria makoretwo makimurumirira. Uguo ni kuga ati andu ti akenu na ni gukira makirite, no nikio turamaheire kamweke tondu ningi ungikara wi murakaru muno Njogu, iyo ni pressure na depression. Ungikaga mundu wa gukwariria hindi iyo niguo wona mundu akioya muko akeite. Na tutirenda a Kenya manyitwo ni depression, tutirenda a Kenya makorwo mageka ciiko magakorwo makirira hau thutha-ini. Nikio turarehire kiama gia TSP, the Service Party. Turaiga ni kiama kia andu aria meitikitie na magetikia Ngai. Tunasema twajiamini na ruri rwitu ni ngoro, turaria kuma ngoro gitina. Aya, ni ngatho makiria, ni wega no nginya tungiamba tukiigue kuma kuri National Organizing Secretary oro wigie the Service Party, na ni tugukorwo tukikigweta tugithia na mbere tukiroraga maria me ngathiti-ini cia muthenya wa umuthi. Ngathiti ya People Daily uhoro uria ikiriire uritu iroiga ati riu arangiri aruto guthitangwo iguru ria Sudi. Ngathiti ino gitamburukia ndeto ino karatathi ga kana, karatathi ngathiti ya The Standard uhoro uria ikiriire uritu na gatamburukia karatathi ga kanana uria borithi mahingicirwo ni mundu ugwitwo Oscar Sudi. Ngathiti ya Daily Nation uhoro wigie ndeto iria ikiriire uritu iroiga it's Ruto Raila duel over Obado, kana ni mbitika nene ya Ruto na Raila. Uhoro wigie Obado ni ndeto ikoretwo ikiario makiria, no reke turore uhoro uyu wikiriire uritu ni ngathiti ya People Daily. Ngathiti iria iraririria ndeto ino ikoretwo ikihiuhia ngwatiro thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Karatathi gaka kana karatariria ati maafisa atatu a borithi aria marekwirwo gukorwo magiteithiriria mubunge wa Kapseret niwe Oscar Sudi gukorwo akihitha na kura ndakae guikio ngono ni arangiri a Deputy President William Ruto, ni ndeto irikitie kumenyekana. Maafisa aya ni hamwe na Chief Inspector wa borithi ni maratanywo gukorwo magithitangwo muthenya wa umuthi ni itemi riria manyitire uhoro wigie kugiririria borithi gukorwo makiruta wira wao. Ngathiti ino iroiga ati uhoro-ini uyu niwatumire ati afisa umwe wa GSU akorwo akigurario na mundu umwe akirathwo ni maafisa a borithi. Police headquarters maroiga ati Constable Isaac Dida na Simon Siengo megukorwo magithitangwo ni undu wa kugiririria borithi makiruta wira, nake Chief Inspector Kiru ndari aramenyeka kuria ari. Ngathiti ino iroiga ati maafisa aya makoragwo mari arangiri a msafara wa president na nio metagwo presidential escort officers, na makoragwo makirangira deputy president, na mathiete na deputy president kwake mucii kuria Sugoi wa Singishu County magicoka guthie kwa magicoka guthie gwa Sudi. Ni kuratuika Constable Dida ni arari na mucinga muthemba wa Jericho uria urari na raundi 15 cia rithathi, nake Constable Siengo arari na Seska pistol iria irari na raundi 30 cia rithathi. Ngathiti ino iroiga ati na afisa ucio ungi wa borithi na niwe Chief Inspector ni arorire no aratiga mucinga wake kuu kwa bwana Sudi, Mheshimiwa Sudi. Ngathiti ino iratariria ati Ngathiti ino iratariria ati borithi matuire kuingira gwa Sudi na niho maiguire ndathukanio ya rithathi, na niho mundu umwe ageririe gukorwo agitema afisa borithi na akimuguraria uru, no ni acokire akirathwo ciande. Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, ndeto ino ni thiete na mbere na ikaneneha makiria haria irehete nginya miario ungiigua ti theru kuna ni herete kuria irari na ikarehe miario ngi nginya miario ingioneka tari mbitika na bara
ĩngĩkorwo ĩkĩharĩrĩrio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩguo maũndũ marĩa marekĩka Njogu nĩ makũmakania marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na ũrĩa tũngĩhoya atongoria nĩ maunĩre kanua ithige. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ matige gũtuhũka mĩario, tondũ arĩa mamaikĩirie kura na arĩa metagwo supporters kana followers nĩ makoragwo makĩmathikĩrĩria mũno nĩgetha meke kana metereire mũgweto wao nĩgetha magĩkinyũkie ikinya. Ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ, niĩ Njogu wona ndarora rũgano rũrũ atĩ nĩ kũrarĩ na borithi cia presidential escort, kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩ ũteti ũthiĩte ũkaingĩra nginya rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri kana rũhonge-inĩ rwa borithi, atĩ hena borithi amwe maroka kũnyita na he amwe nao maragirĩrĩria ũyũ ũngĩ anyitwo. Ũguo nĩ kuga atĩ hena kĩndũ kĩrĩa kĩngĩaga kwarĩrio kahinda-inĩ gaka Njogu nĩguo gũkorwo kwĩna thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũngĩrora ũndũ ũngĩ nĩ atĩ borithi iria ciathiĩte kũnyita mũmbunge ũyũ, niĩ ona ndirĩ ndona battalion ĩigana ũguo, tondũ nĩ ndakĩonire TV, ũrona marori maiyũrĩte borithi mathiĩ kũnyita atĩ mũmbunge ũrĩa ũngĩhũrĩirwo thimũ kana ũrĩa ũngĩrirwo tũrakwenda nginya rũciũ wakorwo twekinyĩtie tũgũcarie. No rĩrĩa mwananchi wa kawaida wathoma rũgano rũrĩa wathoma haha mwena wa Nakuru, he mũthuri ũragĩtwo nĩ mwanake wake, mwanake ũcio ndarĩ aranyitwo, borithi ona matirĩ marokĩra kwenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No kĩũndũ gĩkĩ gĩa siasa andũ nĩ marekĩrĩra na nĩ megũthũkia, tondũ andũ nĩ arakaru. Ũrĩa gũkwĩrĩte hau kabere andũ marakarĩire thĩinĩ, andũ nĩ arakaru, na mangĩkinyũkia ikinya, mbuya mũingĩ kaingĩ yugagwo na mahiga, yugagwo na wĩitagi wa thakame na yugagwo na maandamano. Koguo kũringana na ũrĩa maũndũ maya marathiĩ, andũ nĩ matige kwaria mĩario ya gũtuhũka. O ta ũrĩa party leader witũ Mwangi wa Kĩũnjũri araugire, haha hatirĩ mũndũ wa gũteterwo. Nĩronire Sudi we mwenyewe araiganga mũtongoria wa bũrũri, anga bũrũri wa gati wao, wathikĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ Babu Owino nake akaiga president anga nĩ mwana wao, wathikĩrĩria nake president akauga nake mũndũ arume nyina. Koguo ũngĩthikĩrĩria andũ acio othe mĩario ĩrĩa ĩrario, haha hatirĩ mũndũ wa gũteterwo. Ũguo nĩ kuga atĩ ithuothe twambe tũririkane tũrĩ atongoria na twarie ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũingĩ wa Kenya na mũno kũrĩa gwitũ mwena wa Kiambu na Murang'a arĩa ndĩronire mũgĩka maandamano, twarĩ o kuo rĩrĩa ndarĩ MCA, nĩ ndatongoretie gĩkundi kĩa ma MCAs na tũgĩprint t-shirt nyingĩ mũno, tũgĩthiĩ tũkiuga Uhuru ndekũrumwo rĩngĩ, tũgĩthiũrũrũka Kiambu ng'ima hĩndĩ ĩrĩa arumĩtwo nĩ Babu Owino na Wanga, Gladys Wanga. No ũmũthĩ ũyũ Babu Owino aikaire mwena worĩa wa gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩ kuga mũtikende kũhũrana nĩ ũndũ wa atongoria, tondũ wona macemania Njogu megũthiĩ maria igĩrĩ, inyuĩ mũtigwo hau. No harĩ mwerekera ndeto ĩno ĩtaroka wega, no kaigua andũ nĩ maraheana threats, na nĩ tuge Wanjikũ nĩ atige kũgucĩrĩrio na ingĩrĩrio thĩinĩ wa ndeto ĩno Karungo, na ndĩrenda ciugo iranganjire na tokorwo we wacithikĩrĩria na ũrĩa ũratwĩrorera no andarĩrie makĩria ũrĩa senator wa kũrĩa kaunti ya Kericho aroigaga mũndũ ũgwĩtwo na nĩ your friend nĩ njũĩ. Reke tũthake clip ĩno, tondũ mwerekero ũcio nĩ ndĩraiguire tũranjia kũnjĩkĩra guoya thĩinĩ wakwa, ndaririkana ũrĩa andũ maikaranĩtie wega, ũrĩa andũ matarĩ na mbara wenyewe kwa wenyewe, ona angĩkorwo atongoria nĩ maroria nĩ mararũa, no ũkona ndeto ĩno yahota kũgucia Wanjikũ thĩinĩ. Ta reke tũthikĩrĩrie. Sisi tumesema tunataka heshima yetu, na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo. Mtatusukuma na itafika mahali itakuwa ni kama umefungia paka kwa nyumba, utaichapa lakini ikipenduka hata wewe utajua cha mtema kuni. Na msituambie maneno mingi, ili mjue sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas. You know us very well that tukianza tutasimamisha nchi, so tafadhali waacheni mchezo wenu. Ararageria na sisi tukianza, sisi si watu ya tear gas, sisi tukianza tunasimamisha nchi. Ararageria tondu ndigwĩciria nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenya atareraga kana nĩ Raila Odinga areraga exactly ndũmĩrĩri ĩno ĩrarĩ kũrĩa na wataanza marongoreirie ku. Ndũmĩrĩri ĩyo mũndũ no ame understand kũringana na mwena ũrĩa arĩ, kũringana na wewe mwena wa mũingĩ, kũringana na wewe mwena wa Ruto, kũringana na wewe mwena wa president, na kũringana na ũrĩa siasa cia Kenya ikoretwo igĩthiĩ Njogu. O mũtongoria arũgamaga kuonania ũrĩa ena ũcamba, aiga mimi hamuniwezi, niĩ mũtingĩhota, njirai, mũgũka mũndũ areku.
koguo uria ngogeretie kuga hau kabere na noguo ngucokera ni ati atongoria aria mathuritwo ni twarie na cieko cia kunyitithania andu tondu ndumiriri iyo njogu ungimirora ni hana teracogera na njira ya muthemba ni hana na mundu ungi angiuka nake arie auge muraugire ni mwatwambiriria gutuingata tondu haro ndiambagio ndungi haro yambagio guo ru mutongoria ucio raiga inyu ni tukumukora koguo uyo ku understand iyo yaramini ati ithuĩ tũgũtũkora nĩ andũ arĩa itu mena kũrĩa mwena ũcio mekuhamũrithio macoke mwena wa Kĩandai nĩ andũ arĩa nao mena gũkũ rũgongo mekuhamũrithio macoke mwena wa rũgongo ri ũguo nĩ kuga ndereti ĩno we akĩaria either nĩ andũ ake arekĩra hinya matikagĩe guoya no kũmekĩra hinya gwake nĩ ahũthĩra ciugo iria citagĩrĩire tondũ no citũme andũ mambĩrĩrie kũhũrana tũcoke harĩa twarĩ ha 2007 tũcoke harĩa twarĩ andũ mahamũrithirio makĩingatwo kũrĩa maikaraga kaundu wa gweta na njuge nĩ ũhoro wa moguo wa gweta no njuge Njogu it's very unfortunate thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ maũndũ no tũrorire mwena ũrĩa mũndũ arĩ na wa gweta ũkũrora kana wĩ mwena wa Ruto kana mwena wa mũingĩ kana mwena wa president nĩkĩ gĩgũtũma ona ndeto ndikĩru no ritũ mũndũ arore mwena wa mũndũ fulani handũ ũrore mwena wa kĩhoto uria kũrathiĩ Njogu ona ũngĩrora andũ arĩa maranyitwo kahinda-inĩ gaka wona maũndũ ta macio mekĩka he andũ arĩa maranyitwo a mwena wa deputy president Ruto na aya angĩ me mwena wa president wona mathiĩ gwĩka maũndũ ta macio gũtirĩ mũndũ ũrorio kĩũrio na kĩmwe uria ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ ndĩrakũhe scenario uria bũrũri witũ ũhana kahinda-inĩ gaka no ithuĩ twĩta mũingĩ na arĩa tũratongoria mũingĩ ũrĩa ũrenda kũgĩa na thayũ nĩ ithuĩ tũrakũmithia andũ arĩa mararia ciugo cingĩcogera ngũĩ na Njogu ngĩgũcokeria ũguo nĩ ngwĩre atĩ ũngĩrora andũ arĩa ona maranyitwo ũkaigua mũndũ nĩ anyitwo nĩ ufisadi rũciũ nĩ erwo akinye handũ hana me mũrengo mũna na ithuĩ tũtiraiga matikanyitwo kwanja acio nĩ manyitwo mbere acio maragĩtuĩka me mũrengo ũcio nĩ manyitwo tondũ ũguo nĩ kuonania atĩ thirikari nĩ yũĩ arĩa maiyaga metereire okĩre mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũgĩrwo ũguo nĩ kuga na ithuĩ nĩ tũramenya acio angĩ matiranyitwo nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa marĩ na rĩrĩa tũrĩingĩra thirikari-inĩ acio nĩo tũkambĩrĩria nao ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ harĩa arĩ Njogu mũndũ aragucia na mwena ũrĩa ara support no kĩhoto kĩngĩoneka atĩ watho ũngĩrũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire wa mwega ũcirwo ta wa mũru na andũ matigacogere ngũĩ nĩ waria ũhoro wĩgiĩ kũnyitwo na ngathiĩ karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ya People Daily harĩa ngathĩti ĩroiga atĩ ona mahinya marĩa mokaga na gĩturwa kĩa governor ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũndũ ena maũndũ mega na manene na ngari nyingĩ rĩu governors aingĩ nĩ andũ amaku andũ aya ngathĩti ĩno ĩroiga mini presidents mamakĩte tondũ wa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania na ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ndeto ĩno ĩroiga atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania Twali Mbarak nĩ mũndũ ũmenetwo mũno nĩ magovernors ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kahinda-inĩ gaka governors mũgwanja nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩikio ngono nĩ kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania na erĩ maikĩtio gwa kahinda na atatũ maikĩtio gwa kahinda ga thikũ wiki igĩrĩ thiru ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũgerera kanjũ ya magavana na mũikarĩri gĩtĩ nĩwe Wycliffe Oparanya rĩu nĩ aroiga atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere makĩria na gũthũka nĩ tondũ narĩo igoti rĩrakinyũkia kũgirĩrĩria governors gũkorwo makĩingĩra wabici ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ na ĩkaheana rũgano rwa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Twali Mbarak ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania governors arĩa me igoti-inĩ na maraikirio ngono nĩ hamwe na wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na mũndũ ũgwĩtwo Okoth Mbanda Moses Renol Kulalu wa Samburu Mike Sonko wa Nairobi na South Peter Ojamong nĩ amwe a magovernors arĩa marĩkĩtie gũikio ngono governors arĩa angĩ marakorwo magĩtuĩrio nĩ hamwe na Mheshimiwa Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga Mwangi wa Iria wa Murang'a Charity Ngilu wa Kitui nĩ amwe a arĩa mathiĩte na mbere na gũtuĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno ya kũrũa na ungumania haya we wanakorwo wĩ thĩinĩ wa counties na nĩ njũĩ operations cia county
nĩ ũciũĩ na njĩra ndikĩru nĩ ũrona kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania ta ĩkinyũkĩtie makinya marĩa megũtũma ona niĩ rĩrĩa ngaingĩra gĩturwa kĩa gavana ndeto ĩno ĩngĩgĩthiĩ na mbere nĩ ngũkorwo ngĩmenyerera indo cia mũingĩ. Hau Njogu reke ngwĩre ũguo waiga atĩ niĩ ndĩna experience njiganu na ndigwĩciria he mũndũ wĩna tayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ngiuga ũguo nĩ kuga atĩ ndarĩ MCA, koguo ndarĩ rũhonge-inĩ rwa legislation, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtuĩka CEC, ngĩingĩra thĩinĩ wa executive. Koguo niĩ nĩ njũĩ ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa watho na nĩ njũĩ ũhoro wa implementation na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo mwena wa governor na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo mwena wa MCA. No niĩ no nyende ngwĩre Njogu wa Njoroge atĩ mbeca nĩma nĩ irarĩo thĩinĩ wa counties, nĩ iraiywo biũ, mbeca kũrĩa he andũ mararĩa na mĩtĩ ta China iciko ciĩ ndiro, tondũ mbeca ciraiywo kũringana no wĩ gĩtĩ-inĩ kĩna kana no wĩ department ĩna. No ũrĩa kamĩtĩ ya EACC ĩreka ĩrateng'eria arĩa matarĩ o, na gũteng'eria arĩa matarĩ o nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩici wa county governor hatirĩ hĩndĩ akoragwo ena mbeca atĩ ciĩ harĩa kabati, akiuma rũcinĩ agoka agacikua agathiĩ. Atĩ akoragwo ena thitoo nene ya mbeca cia county, atĩ aiyaga hwaĩ-inĩ akiuma. Mbeca cia county ciyagwo kũhĩtũkĩra andũ metagwo CEO, nĩo chief officers, na nĩo makoragwo makĩnyitana na magavana. No ndũrĩ ũraigua andũ acio makĩnyitwo. Koguo ciaca iria ciĩho thĩinĩ wa county nĩ magavana marahũrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ korwo no manyite aya metagwo chief officers. Wa mbere hatirĩ handũ governor acainaga mbeca, tiga iria rĩu wakĩigua atĩ account nĩ cingĩrĩte kwa ciana ciao, icio no magĩthiĩ magacokia ciũria. No mũndũ wothe ũraruta wĩra thĩinĩ wa county ũrĩa ũhutagia mbia etagwo chief officers, ona ti CEC. CEC hatirĩ handũ, CEC akoragwo hana mũirĩtu wa wĩra ũrĩa ũtigagĩrwo shopping ĩkĩtwo we no kũrugĩra ciana. Ũrandagĩria kuga nĩ atĩrĩrĩ Njogu wa Njoroge, haro ĩno ya ungumania ĩngĩgathira tu rĩrĩa tũkweheria siasa, rĩrĩa ũkaigua atĩ hena chief officer, na tondũ ndĩrakwĩra ũguo Njogu tondũ niĩ nĩ njũĩ na maũndũ marĩa mothe mekĩtwo thĩinĩ wa Kiambu, ma-CEO marĩa mekĩte maũndũ niĩ nĩ njũĩ, tondũ nĩ ndĩronaga na nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na tũramera inyuĩ rĩai ũrĩa mũkũrĩa kahinda-inĩ gaka. No mũririkane Karungo wa Thang'wa harĩ o hĩndĩ agatuĩka governor wa Kiambu, harĩ o hĩndĩ agatuĩka senator wa Kiambu, na nĩ tũgakorwo tũmenyete marĩa mothe mekĩte. Nĩũronio Waluki akĩohwo thutha wa mĩaka 4. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩai ũmũthĩ, na no mũrĩe tondũ nĩ mũrangandwo nĩ system, kana nĩ andũ arĩa mwĩnao, kana ma MCA marĩa mwĩnao nĩ mũrarĩa hamwe. No ũririkane atĩ watho rĩrĩa ũgoka ũgacoka nginya thutha wa mĩaka 10. Koguo Njogu ũrĩ ningĩenda kuga atĩ mbeca cia county, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mekaga arĩa mekaga marĩaga, rĩrĩa tũrĩkinya hau na rĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩheo hinya ũcio wa gũkinyũkĩria andũ acio makinya, ungumania nĩ ũgũthira. No EACC nĩ ĩtige kũhũthĩra siasa atĩ nĩgetha magucie governor ũyũ, nĩgetha mahorohie ma MCA. Tarĩu ma MCA ma Kiambu hatirĩ mũndũ ũngĩaria kahinda-inĩ gaka, tondũ nĩ monire ũrĩa gwathire. Ma MCA ma Migori onao ndamahe wiki ĩmwe, nĩ ũkuona ũrĩa othe megwĩkũnja, tondũ kĩama kĩao nĩ kĩaiga. Nĩ tũtige kũrũa na ungumania na kũhũthĩra siasa. Angĩkorwo mũndũ nĩ aiyĩte nĩ akinyũkĩrie ikinya. Na Njogu kũiya nĩ atĩa? Kũiya nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici mũraiga nĩ mwahũthĩrire gwaka bara ĩno rĩ, wa mbere bara ĩno nĩ yagĩrĩirwo kuma mbeca icio. Wa kerĩ nũ wacainire? Wa gatatũ nĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ yarĩ kuo? Wa kana MCA arĩa marĩ kuo mũcemanio ũcio wa mbere nĩgetha mauge bara ĩno yakwo na magĩtĩkĩra mbeca icio rĩ, othe nĩ marorio ciũria. Tondũ amwe mokaga magoka magũtwarithĩtie magatigĩra nake chief officer aga gwĩkĩra kĩrore, nake governor okaigua nĩ amũthamia department. Koguo kwĩna siasa. O ta ũrĩa president Uhuru Muigai wa Kenyatta ateragwo nĩ ekũimpeachwo tondũ minister wake nĩ iya, tondũ PS wake nĩ iya, noguo onaguo county kwagĩrĩirwo gũkorwo. No Karungo tũrakĩona nĩ ndeto ya kũmakania na tokorwo ĩgũkĩra ũheani wa tenda, ũgakora mũndũ arathitangwo nokorwo nĩ governor, ũgakora ciana ciake ciho, nginya mũtumia wake thĩinĩ wa scam ĩyo. Ĩyo no tuge kweri governor ndarĩ na uge thĩinĩ wa ndeto yothe ya ungumania. Ĩyo ĩna conflict of interest, na conflict of interest nĩ kĩndũ kĩgirĩtio nĩ watho. No ũngĩrora mawatho ũrĩa maugĩte mũtanambĩrĩria nginya tender process. Tender process nĩ kuga mũtanambĩrĩria kũheana kandarathi. Andũ arĩa me thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ moragio atĩrĩrĩ, agenda ya kerĩ thutha wa mahoya ĩkoragwo ĩkĩũria hena mũndũ wĩna conflict of interest. Kĩndũ gĩkĩ tũrenda kwarĩrĩria hena mũndũ ũĩ he mũndũ oĩ
wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo urehe marũa make ma gwĩtia tender. Kũngĩaga na andũ othe ma-declare mauge hatirĩ na conflict of interest, gũcoke gũkorwo atĩ he ũmwe wao wamenyaga na ndaugire, ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkinyũkĩrio makinya ma watho. No na niĩ njĩre magavana matiathurirwo tu nĩgetha makarũĩrĩra family ciao, mathurirwo nĩgetha magerie gũteithia Wanjikũ ũyũ wĩ gĩcagi. Mayuthi kana ayuthi magĩrĩirwo maheagwo tender 70% thĩinĩ wa kandarathi ciothe. No nao ũririkane atĩ Njogu o thĩinĩ wa kandarathi ici, na nĩ andũ matakarogwo makĩaria mũno, o thĩinĩ wa kandarathi ici harĩ o mũndũ ũkwĩraga atĩ niĩ ndatũmwo nĩ gavana, niĩ ndatũmwo nĩ ng'ania, nawe ũgakĩmwĩkĩra atĩ nĩgetha ũkenie gavana. Thutha mũtheri ũhoro ũcio nĩguo ũramarĩa. No angĩkorwo gavana nĩ amenyete ũguo na ndekire ũrĩa kwagĩrĩire, ndaheanire conflict of interest, akiuga haha hena conflict, ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩoerwo ikinya ti kũheana kandarathi, ikinya nĩ kwaga kũ-declare conflict of interest. Aya tũgĩthiĩ na mbere, karatathi ga gatandatũ nĩ ndeto ĩgiĩ kũhingũrwo gwa mathukuru. Ĩno ndeto nĩ tũrigaga tondũ rĩu maabisa a gĩthomo kũratuĩka mũthenya wa ira nĩ maracũrania kana nĩ gũkũhingũrwo thukuru Januari ĩtanakinya mwaka tũrorete, thutha wa gũtuĩka COVID-19 nĩ ĩcokete na thĩ. No head teachers maroiga atĩ gũtirĩ mathukuru matiĩharĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ gũcoka ciana cukuru. Mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Education Cabinet Secretary nĩwe George Magoha nĩ aranegenete nĩ ũndũ wa magathĩti atĩ macokete kuonania nĩ mũndũ wa kuga akauga ũguo, akauga atĩ we nĩ mũthomu ndakinyĩtie ũrimũ. Ndeto ĩno Karungo ũrona atĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũnegena tondũ Magoha nĩ tũmũthikĩrĩirie, ndakoragwo ena ũtiganu akĩarĩria ciana cia cukuru na aciari na hatikoragwo na ũtiganu, koguo ndagĩrĩirwo nĩ kũnegena. Ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmenya rĩrĩa ararĩria ciana na rĩrĩa ararĩria aciari. Njogu gũcoka kwa mathukuru niĩ ũrĩa ingiuga nĩ kwambe kũrũgame ũguo, tondũ andũ makoretwo makiuga atĩ ciana icoke cukuru, na kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ wonete siasa rĩu nacio nĩ ciambĩrĩirie, na siasa ici ciambĩrĩirie andũ makambĩrĩria gũthiĩ mĩcemanio, andũ makaiga anga corona rĩu nĩ nyihĩte, anga corona gũtirĩ. Rekei ndĩmwĩre mũrimũ ũyũ ũrĩ o kuo, ũrĩa ũreka nĩ atĩ we ndũgũkinyĩrĩte. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩka wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho atĩ we ndũkinyĩrĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. No cukuru Njogu wa Njoroge kũngĩtuĩka nĩ gũcokwo, makinya ũngĩrora makinya marĩa thirikari yoete, ndioete makinya maiganu. Cukuru ona iharo ũrĩa andũ maumire, ona gũtirĩ nginya na mũndũ wambĩte kũhanda nyeki, akiuga to ciana itirĩ kuo cia kũrangaranga rĩ, nyambe ngĩcokererie nyeki ĩno nĩgetha rĩrĩa magoka magakora kĩharo gĩkĩega. Gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo thĩinĩ wa macukuru. Koguo ciana ici ciathiĩ, no ririkane twana tũtiranyitwo mũno kana twanyitwo nĩ tũrahona narua, tũgũthiĩ kũgwatania mathukuru tũrehere aciari ao mũrimũ ũyũ mĩciĩ. Koguo haha thirikari nĩ yeterere nginya mũrimũ ũyũ ũthire, flattening the curve ũguo maraiga, ona gũtuĩka kwĩ andũ maraiga atĩ thirikari nĩyo ĩra decide ũmũthĩ kana kwambata ũũ kana rũciũ ĩgaikũrũka ũũ, but ona ĩtegwĩka ũguo mũrimũ ũyũ wĩkuo, ciana citũ nĩ ciambe irorwo wega ũrĩa kwagĩrĩire, na matanacoka cukuru kwambe gũkorwo gwĩkĩrĩtwo mikakati yothe ya gũtigĩrĩra atĩ mathiĩ matikũgwatania, na mathiĩ matiremwo nĩ gũthoma. Tondũ Njogu ũkũigua atĩ ciana ciothe cierwo ithiĩ cigũre mask ici, rĩu nĩ wakĩona ũrĩa mbeca irathiĩte kũrĩa mwena wa Kemsa. Rĩu ningĩ nĩ njĩra ĩngĩ ya gũkorwo makĩhĩtũka na mbia kana makĩoya mbia. Gũkwĩrwo desk yothe ĩgayanio ũrĩa ũrona nduthi igĩkĩrwo gĩcicio haha mwena. Koguo tũtaneka maũndũ maya mothe rĩ, tene twambe tũhakikice atĩ kwĩna wĩigĩrĩrĩku mũiganu wĩgiĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID, kana okorwo ti ũguo tũgĩeterere vaccine. Aya, na tũrathiĩ na mbere na kũrora ngathĩti ya People Daily, na ũngĩenda gũkorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ũndũ mũhũthũ makĩria. Ũrĩa ũreka no kuoya thimũ yaku ũkahũra *550*4#. Warĩkia gwĩka ũguo bas no ciringi 10 tu ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily. Gũtirĩ app ũra download, gũtirĩ registration nĩ ũreka, gũtirĩ data ũkũhũthĩra, we no kũhũra *550*4#. Na nĩ ũramũkĩra airtime ya Safaricom wona kana warĩkia kũhũra *550*4#. Thimũ ngathĩti ĩyo yoka, hũra screenshot page ĩmwe tũma kũrĩ Kameme TV Kenya Facebook page, wĩhotanĩre airtime. Tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha ngarũrũkĩre ngathĩti ya Daily Nation,
karatathi ga gatandatũ ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroiga gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ aratanywo gũkorwo akĩambĩrĩria kampeni ya bũrũri wothe ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũĩrĩra gĩturwa gĩa president. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ afisa ũmwe wa kuma kĩama gĩake ya CRP nĩkĩo Civic Renewal Party oigĩte. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa nao arutwo a university na college manyitĩte mbaru ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Mwangi wa Iria gũkorwo akĩrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ. Patrick Muigai nĩ araugire arutwo othe nĩ maranyita mbaru ndeto ĩno, na aroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ arutwo aya kũnyita mbaru Mwangi wa Iria nĩ boost nene mũno harĩ kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ mwaka wa 2022. Aya, twĩna the Service Party na twĩna CRP. Gĩkaina atĩa thutha-inĩ, mũkwenda tũthiĩ? Nĩ kĩũria kĩega mũno Njogu wa Njoroge. Na ũngĩririkana point yakwa ya harĩa kabere ĩkugĩte atĩ andũ nĩ marekwo meyarie, andũ nĩ marekwo mathondeke kĩama, andũ nĩ marekwo moke na ciama ciao. Na Njogu niĩ no ngwĩre atĩ ũndũ iterĩte mũndũ ũngĩ nĩ atĩ niĩ ngĩthiĩ kũingĩra kĩama gĩa TSP nĩgetha ngũcokerie ũhoro wĩgiĩ Mwangi wa Iria gavana wa kũrĩa mwena wa Murang'a. Ngĩthiĩ kĩama gĩa TSP niĩ ndambĩte gũthiĩ gũcaria Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri hĩndĩ ĩyo arĩ CS thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru. Ndathiĩte kũmwĩra andare ũrĩa mũndũ ekaga ambĩrĩrie kĩama gĩake. Niĩ ndendaga kwambĩrĩria kĩama gĩakwa ona kaba gĩkĩambĩrĩirie Kiambu gĩũke gĩkũrĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No thutha wa gũkĩmũtarĩria akĩona mawoni marĩa ndĩ namo onake no mwe namo. Koguo tũgĩkĩrana tondũ niĩ ngĩthiangĩte ikinya rĩmwe rĩ we kĩingĩra kĩama gĩa TSP na nĩkĩo nyingĩrĩte kĩama gĩa TSP. Ona ũguo gavana wa Murang'a ekĩte na kwambia kĩama gĩake nĩ ambĩrĩrie kĩama gĩake nĩgetha mũndũ ahũre andũ ake kana manyitane na andũ ake mũico harĩa hagũthiĩ gũikarwo thĩ rĩ mũndũ nĩguo akauga atĩrĩrĩ njũkĩte na andũ aya nĩ ũndũ wona nona. Na ithuĩ kĩama gĩa TSP tũkĩte na andũ aya nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna. Andũ a Mount Kenya mangĩkauga megũthiĩ mwena wa CRP ithuĩ twĩa. Andũ a Mount Kenya mangiuga na nĩ maugĩte megũthiĩ mwena wa TSP ithuĩ twĩa. Ũguo nĩ kuga atĩ reke ona arĩa angĩ mena ciama ciao umirai tigai gũcihingĩra tondũ thĩna wa Mount Kenya andũ magĩaga na kĩama kĩa briefcase gĩetagĩrĩrwo tu o hĩndĩ ya gĩthurano ũkaigua mũndũ nĩ arũgama. Na Njogu no nyende gũkwĩra atĩ andũ arĩa mathurirwo matarĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩnene mũno na ndĩrenda gũkũhe example ĩno njega na wĩke research yaku wega wone thĩinĩ wa Kiambu. Andũ arĩa mathurirwo matarĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩnene aingĩ ao nĩo macokire gĩthurano gĩa kerĩ. Ũngĩrora Kiambu County twarĩ ma MCA 60. Ma MCA 60 he ũmwe wathurĩtwo na kĩama kĩa GNU kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri. No ũmake ũcio nowe tu wacokire na nĩwe MCA wa kwanyu kũrĩa mwena wa kawaida Cianda Ward. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ mangĩgũthura tondũ we wĩ mũndũ matekwamba kũrora euphoria nĩ makoragwo mena mwĩhoko mũingĩ gũkĩra arĩa mokĩraga rũcinĩ kuga atĩ nĩ thuti na nĩkĩo kwĩna thĩna ũyũ mũnene. Koguo andũ nĩ marehe ciama ciao ithuĩ tũtirahũra mũndũ ona wahota gũkaigua nĩ twathiĩ twanyitana na kĩama kĩu na ti kũnyitana gwa kũ-dissolve. Ithuĩ tũraugire harĩa enda ikiria kare karũmũ tũtingĩcoka rĩngĩ hatirĩ hĩndĩ kĩama gĩa TSP gĩka-dissolve no kĩnyitane na ciama iria ingĩ no cinyitane ona kĩu kĩa Mwangi wa Iria no cinyitane ona kĩngĩ kĩa Deputy President Ruto tondũ ũcio ndarĩkĩria Jubilee. Turamwĩra karibu sana ithuĩ twĩna ngoro nene na mate ndakũrĩkĩria Jubilee na Secretary General wake Caleb Koseta nĩ augĩte ũtirĩ kũndũ marathiĩ 20 mahali. Na weru ningĩ nĩ wamũingata Jubilee mwena Mheshimiwa Mũrathe. Tikũmũingata Mũrathe nĩ kũmũingata aramũingata niĩ nĩ kũmwelcome aume Jubilee ũke thĩinĩ tondũ ithuĩ twĩna ngoro nene mũno because Njogu reke ngwĩre ithuĩ nĩ tũragĩa mĩcemanio na nĩ ngũkumbũrĩra tũragĩa mĩcemanio nginya ya ũtukũ na andũ arĩa me thĩinĩ wa Jubilee maratwĩra please mwatua kũiyũria nyũmba mũtikaiyũria yanyu nĩ tũroka. Koguo ithuĩ nĩ twĩna ambunge aingĩ me thĩinĩ wa Jubilee twĩna maseneta maingĩ me thĩinĩ wa Jubilee no nĩ maretigĩra tondũ mangĩhonwo na ithuĩ ũkaigua rũciũ nĩ mambĩrĩria kuoerwo kaũndũ. Koguo ithuĩ tũrenda kuga atĩ kĩama kĩu gĩtigũkorwo kĩho Njogu gwa kahinda ka mĩeri ĩigana ũna tondũ TSP ĩingĩrĩte na ĩkaingĩra thĩinĩ wa matũũra na kiumia gĩkĩ twerekeire nĩ wega njoe kamweke gaka Njogu kiumia gĩkĩ twerekeire nĩguo tũrarugũria wĩyandĩkithia wa kĩama kũhĩtũkĩra mtandao nĩgetha andũ arĩa othe me thĩinĩ wa Kenya ũhote kwĩyandĩkithia wĩ harĩa ũrĩ na ũkorwo ũkĩyandĩkithia na thimũ yaku
ati gutiri mundu ungikwandikithia we utendete koguo tugukorwo tukigia na genuine people andu aria makoretwo meetikitie na andu aria mekuigira thini wa kiama gia TSP kiama kia ngoro emo tirugano rurero wa mwamba ngoma huvuta pande yake nkioroga nginya Kenya othe nimetikitie na mageka tathie mwena wa kiria njogu kuria mwena wa kahawe ndani wigue andu aria mararugama gite kiu gia kahawe ndani ward amwambiriria gwetha candidates rugama ni tugwetha kahinda gatari kuraihu ni tukurugamia mundu kahawe ndani no aria meku thini wa kahawe ndani othe maroka magatwira turenda kurugama na TSP riu na ithu micemanio ira tireka ni kumenya uria tugwika nomination cia kura mwena wa kahawe ndani tondu kahinda-ini gaka turaria nawe ndina andu 27 aria mokite kiama gia TSP kuga ni mekwenda kurugama na ithui haya basi nä tå gå korwo tå kä rora ndeto icio ona thutha wa break nä ndärenda tuongerere ndagika ciganona tondå nä ndärenda tå gwete å horo wä giä BBI ona ningä nä warora ndeto no tå kuonanagia haha nä ta ciaca icokereirie thä inä wa bå rå ri wa Kenya warora mä cemanio ya må tongoria wa uregani Mheshimiwa Raila Odinga mä cemanio ya Mheshimiwa Dr. William Ruto å karirikana å horo wä giä campaign ä rä a ä rathiä na mbere ya chama cha mapinduzi na Chadema kuria bururi-ini wa TZ andu king'ang'a tutakuririkana coronavirus thiini wa bururi uyu witu wa Kenya nitugukorwo tukirora ndeto icio thutha wa kahinda gatari haraihu no mbere yo ri ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi mbaru kuhingia kioneki kia agenda inya ciake Top Care Land Investment Limited ni marakumagaria na rori ng'ima hua ya mahiga wenyitira broti yaku Juja Paradise Phase 4 wenyitira broti kugerera Top Care Land Investments thiini wa Juja Paradise Phase 4 ukanengerwo rori ng'ima ya mahiga mugunda uyu thiururukeirio na rugiri rwa thitima ukaigirwo kiateka mathaa 24 na mai ma kanjo ni mahuritwo jeki na matangi barabara cia thiini nacio ni itemetwo igekirwo kagoto igekirwo street lights na ikahandwo miti na mahua oroho kwina fire assembly point na greenfield ya ciana guthakira na handu ha kuhuruka broti irauma ciringi 795 795,000 urenyitira broti na ciringi 50,000 icio ingi mukarikanira uria ugukorwo kiriha ririkana marakumagaria na rori ng'ima ya mahiga wona wenyitira broti macerere Top Care Land Investment Limited makoragwo haha Ruiru town nyumba etagwo Greek Towers kana uhure thimu ino 0748 10 30 09 0748 10 30 09 jokere 0748 10 30 09 Top Care Land Investment Limited magigwitira Juja Paradise Phase 4 urenyitira broti na 50,000 kaguthwo rori ng'ima ya mahiga tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme wa mbere mutongoria wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni ihariirie wega biu kugitira na kurua na COVID-19 oho akiuga guthondekwo keheri haria aria marerikana mena COVID-19 marigagwo niyo National Isolation and Treatment Center thibitari-ini munene wa Bagathi guku Nairobi agiathana gwethwo na guthondekwo kundu gwa kuiga arwaru na aria marerikana mena COVID-19 thibitari-ini cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri uturi no ndu riu ni urikite agiathana kugia na ugitiri munene poti-ini citu na mihaka-ini undu uria riu wikirirwo muno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma ministry ogima wa mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu.
Hello? Dude, United on fire. United? Rashford is unstoppable. Tell me you have DSTV, Eddie. Do you know that I get more than 20 live matches on any given week from the best leagues in the world? La Liga, Serie A, the Champions League, the Premier League. Oh, what about that? Do you have Premier League? No, we don't have that. Eddie, if you're going to spend your money, spend it on the best football in the world. Dial *423# to buy a DSTV HD decoder for only 1,999 shillings. Toikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Karibu tena mitambo-inĩ ya Kameme TV, tabarĩra ya Rĩkĩratha tukirora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngĩrĩkĩrĩria hau marũgano rwa BBI na nĩruo tũkũrĩkĩrĩria naruo tũkĩroraga o rũgano rũrĩa campaign ndakorwo ngĩgweta. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩu nĩ marũgamĩtie mĩbango ya kwamũkĩra riboti ya BBI nginya gũkorwo kana ndũgamano ĩgiĩ formula ya kũgayana mbeca thĩinĩ wa counties ĩkorwo ndũgamano ĩyo ĩgĩthira. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ atongoria aya erĩ nĩ maratanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra riboti ĩyo ĩrĩa ĩthugundĩtwo na ĩkaharĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa kũrĩa Garissa Yusuf Haji mweri wa Septemba ũtanathira, no riboti ĩno ĩcoke ĩnengererio kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ no nĩ ũndũ wa ndũgamano ya kũgayana kĩgĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩrũgamio. Andũ arĩa me hakuhĩ na kana arĩa mararĩirie ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ marauga President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga rĩu nĩ mekĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo na referendum ya gũkorwo ĩkĩgarũra gatiba gwĩkinyĩria August mwaka tũrorete. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũkorwo gũgĩ kana yekeka mĩtaratara ĩno ĩkorwo yarutithio wĩra gũtanakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mheshimiwa Karungo, ũhoro wĩgiĩ BBI nĩ koretwo ĩkĩarĩrĩrio makĩria, no rĩu nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ ndũgamano nĩ ĩroiga atĩ riboti ĩno nĩ kwamba gũcererwo kũrekererio nginya ndũgamano ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Senate ĩkorwo ĩgĩthira. Korwo nĩ niĩ ndĩratereba riboti ĩno ya BBI ingĩamba kũmĩrũgamia gwa kahinda karaihu mũno, tondũ gũthiaga o yatua kũrekererio ũkaigua korona nĩ yoka, o yatua kũrekererio rĩngĩ ũkaigua rĩu ningĩ Senate nao matiraiguithania, koguo ningĩ nao mekũrĩkia yatua kũrekererio rĩngĩ ũigua kĩũndũ kĩngĩ. No niĩ tondũ ndimĩthomete ndikuga wega wayo na ndikuga ũru wayo, no nĩ wega twambe tũmenye atĩ njogu ithuĩ tũroiga atĩ ta mũingĩ wa Kenya, mũingĩ wa Mount Kenya tũtarwo kũringana na wĩingĩ witũ, tũheo indo kũringana na wĩingĩ witũ, na tũheo indo kũringana na matua marĩa tũtuaga tũgĩthurana. Tondũ njogu ũngĩrora ũngĩnyitithanagia ũhoro wa BBI na ũrĩa wĩ kũrĩa Senate, tondũ ũcio wĩ Senate nĩguo watũma BBI yambe ĩrũgamio, nĩ atĩ angĩkorwo Senate matingĩamba kũiguana nĩ ũndũ wa ithuĩ na wĩingĩ witũ, BBI nĩyo ĩgakorwo ĩgĩtũiguithania. Katibo ĩno njogu tũrerwo tũcenjie rĩ, no yo yugĩte kũgĩe na 2/3 gender rule thĩinĩ wa parliament, bunge mĩaka wa mũgwanja kuma katiba ĩhĩtũkio, actually mĩaka 10 kuma katiba ĩhĩtũkio, na ũndũ ũcio ndũrĩ ũrekĩka. Ũguo nĩ kuga atĩ ona twacenjia hatarĩ wendi wa kũrutithia katiba wĩra, tondũ katiba ti ta ibuku rĩa novel atĩ ũrĩkagia gũthoma ũgakenio nĩ ng'ano iria ci hau thĩinĩ ũgacoka ũkaiga reke njethe part 2. Katiba nĩ ũthome na ũmĩrutithie wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mathĩna marĩa me thĩinĩ witũ kana me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ kuonania atĩ he watho ũtararutithio ũrĩa kwagĩrĩirwo na he atongoria matarenda gwĩka wĩra kana kũruta wĩra kũringana na ũrĩa maheirwo wĩra nĩ mũingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ BBI nĩ ũke, tũkũmĩthoma, kĩama gĩa TSP twamĩthoma, nĩ tũkuga mwena ũrĩa tũgũkorwo kũringana na ũrĩa tũkũmĩona,
no tha ici tondu tutikimionete ri ndigeikarange o hau akamwira a Kenya itu makiambite kwariririo uria economy igucoka na uria megucoka cukuru na uria megukorwo magitwarithia miturire yao na mbere na ayuthi mone mawira. Haya, reke tũrĩkĩrĩrie na ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo rito nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩrĩa rauga it's Ruto Raila ũhoro wĩgiĩ ũmbando, na to ũhoro wĩgiĩ ũmbando, ona ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ nĩ tũrona Mheshimiwa Raila Odinga ararĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thikũ ithano na arathire thutha wa Deputy President gũkorwo agĩcera mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Nĩ tũrarora nake Deputy President agĩcera mũno matũra ma Kajiado, nĩ acokete o rĩa kerĩ mwena wa Kajiado, na warora mĩcemanio bwana Karungo nĩ mĩcemanio mĩnene makĩria as if nĩ campaign yambĩrĩirie officially kayambĩrĩirie. Ũngĩrora ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩ Kenya wa mbere nĩ twaingĩrire siasa mũno, tũkĩraga rũcinĩ tukaria siasa, twaikara mũng'etho tukaria siasa, twathiĩ thoko tukaria siasa, na nĩ kwagĩrĩire tondũ siasa nĩyo ĩtongoragia bũrũri. Andũ arĩa othe me thĩinĩ wa itĩ iria maingĩrĩte nĩ ũndũ wa siasa, koguo hatirĩ hĩndĩ tũngĩeherera siasa. No kũringana na ũrĩa maũndũ mahana nĩ atĩ ngwĩrire andũ a Kenya marakarĩire thĩinĩ. Andũ a Kenya nĩ maraikarĩte nyũmba merĩtwo COVID, nĩ marerĩtwo mahinge kanua, mahinge maniũrũ, matikaigue mĩrukĩ gũkĩrĩo, matikarie, matigeke maandamano, no njogu marakara mau mothe marĩ andũ thĩinĩ marora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Nĩkĩo maraigua mũndũ ũkũmatetera kidogo, mũndũ ũkũmatetera o hanini makaumĩra, na nĩkĩo maraumĩra kwa wĩingĩ. No no nyende kũmera twambe tũrũgame nginya rĩrĩa tũkaigua atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wathira kaimana, tũtigagĩkorwo tũgĩita tũkĩonoria. No siasa njogu nĩ icokete, na ũrĩa tũraiga ona ithuĩ kĩama gĩa TSP, ithuĩ nĩ tũrũmagĩrĩra mawatho, twambĩte kwĩrorera nĩgetha na ithuĩ twambĩrĩrie kũhungura icagi na matũra, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria kwĩra andũ ũhoro wa kĩama gĩkĩ gĩa TSP, nĩ kĩama kĩa mũingĩ. Ũguo nĩ kuga twetereire o hanini tu, na president no tũmũhoe kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ, rĩu nĩ aregaregerie hanini. Angĩkorwo kanitha nĩ kũraingĩra andũ 500, angĩkorwo andũ mathiĩ campaign nĩ ũrona andũ maingĩra ũguo, ona biacara iria ihingĩtwo nĩ iregaregerio ihingũrwo nĩgetha arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, na tũthiĩ na mbere na kwĩmenyera. Andũ nĩ mambĩrĩirie kwĩmenyerera njogu, ona ũngĩrora haha niĩ nguĩte o sanitizer gakwa, o ndathiĩ handũ ngahũthĩra mask yakwa ndĩ nayo. Tũngĩthiĩ tũrũmĩrĩire njĩra ĩyo, bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra na nĩ gũgũthiĩ wega. Koguo nguona siasa cianjĩtie, tondũ hakĩrĩ bata ũrĩkũ we wĩikare mũciĩ rĩrĩa angĩ mareka siasa. Ndumĩre o nawe wona wahingĩrwo thikũ igĩrĩ ũkaimĩra ũgathiĩ na mbere na thabarĩ, ũkahingĩrwo rĩngĩ ũkaimĩra ũgathiĩ na thabarĩ, nĩgetha andũ matige kũgĩa na guoya na tweherie kĩguoya kĩarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Moi athanaga. Kĩguoya kĩarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya KANU yarĩ. Reke andũ maragie na wĩyathi wao. O ta ũrĩa twĩragwo nĩ mũtongoria wa kĩama gitũ ya TSP, reke tũtegwa tũrekererio na tuo tũhote kwĩyaria, tondũ ĩrĩa nene ĩngĩgathiĩ rware gũkaga rũruka kana rũruka rwitũ no rũhuke. Koguo reke twĩtĩkĩrio twĩyarie. Aya nĩguo ndeto ĩhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na ngĩrora ngona bunge nĩ ĩratanya gũkorwo ĩkĩheana honors cia bũrũri harĩa thĩinĩ wa Mount Kenya ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Japhet Mĩrĩti Kareke Mbiuki nĩ agũkorwo akĩheo Chief of the Order of the Burning Spear. Ngĩrora mũndũ ũngĩ nĩ Mheshimiwa Sabina Chege na Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata. Ngwĩciria acio nĩo ndĩrarora kuma thĩinĩ wa Mount Kenya magũkorwo makĩnengerwo national honors icio. He rũgano ngũthomaga tu rwa thekia na nĩ rũgano ndorire ũhoro wĩgiĩ mũcere ũrĩa ũkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana ũrĩa twĩragwo nĩ picori ya Mwea, no kũratuĩka rĩu nĩ kũmenyekete atĩ kĩrĩa ũrugaga ti picori ya Mwea, nĩ mũcere umĩte Asia na kũrĩa kũngĩ, ũgoka ũgathiĩ ũkagũrwo wa Mwea mũgatukanĩrio. Icio nĩcio ndeto iria tũkoragwo tũkĩrĩa metha-inĩ itũ, na ũngĩtua kwenderio wĩragwo ĩno nĩyo picori ya Mwea, gwatuĩka picori ya Mwea ĩkoragwo na kĩrathi kĩa igũrũ makĩria. Bwana Karungo kiuga ũhoro, tugĩre ũhoro rĩu kahinda-inĩ gaka, tondũ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ magego. Nĩ ndakena mũno Njogu wa Njoroge nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka gũka kwaria rũcinĩ. Njĩtaga kaingĩ nĩgetha twaranĩrie na andũ a Mount Kenya na andũ a Kiambu county kũrĩa ngĩciarĩirwo, na ndĩmwĩre kĩama gĩa TSP nĩ hĩndĩ tũrabanga mikakati nĩgetha tũke tũingĩre handũ hothe tũkĩraga andũ harĩa tũrũgamĩire na nĩ hatũgũthiĩ, na thutha wa ciumia igĩrĩ
nĩ tũgũkorwo tũkĩrugũria ũrĩa andũ megũkorwo makĩyandĩkithia. Njogu njoke ngwĩre atĩ nĩ ndĩrandĩka mũtaratara ũrĩa tũgũtwara kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, tondũ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũkenya o wothe kwandĩka mũtaratara ũthiĩ ta bill nĩgetha warĩrĩrio no mũmbunge ũgũcaria, na watho ũcio tũrandĩka Njogu kana ndĩrandĩka wĩtagwo anti-campaign lies law. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ watho ũrarĩrĩria maheni marĩa maragio nĩ andũ magĩka campaign, tondũ Njogu maheni andũ magĩka campaign ĩyo no mũthemba wa corruption, no mũthemba wa fraud, no mũthemba wa kũhenia mũndũ nĩgetha eke decision ya gũgũthura wĩna maheni maingĩ, no we waingĩra nĩ wamenya wamũhenirie, rĩu egũtũra etereire mĩaka 5. Tweherie ũconman thĩinĩ wa siasa itũ, na nĩ njũĩ nĩ ndĩũka haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Koguo thengio mũno, ndakwendera mũthenya mwega, na ndendera andũ othe a Mount Kenya na Kenya yothe na Kiambu gwitũ mũthenya mwega. Thengio mũno, na nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ gũka rũcinĩ rũrũ na tũkarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na nĩ njũĩ we ndũcokaga na thutha, ũthiaga ũthiĩte mbere makĩria, ndĩrĩ gwĩtaga kaingĩ nĩgetha ũgagĩtwĩra harĩa mũkinyĩtie, ona ningĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. God bless. Thank you. Thutha wa kahinda gatarĩ araihu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ Ruth Gĩtahi, na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa kanua na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mangĩkorwo magĩgũteithia nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia makinya magĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Koguo ndũgathiĩ haraihu, ndĩragũtiga na ũrathi wa rĩera.